Kĩharo-inĩ kĩa Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kĩnangobu Nyandarua nĩkuo andũ arĩa marĩ na mawathe na anyiti itemi matiganĩte maragomanĩte gũkũngũĩra mũthenya wa arĩa marĩ na mawathe thĩ yothe, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩmahũrwo njeki ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Nĩ ciana ciumĩrio nĩguo tũmenye andũ arĩa mena mawathe maigana atĩa thĩinĩ wa community citũ, nĩguo na rĩrĩa tũraruta biacara citũ kũrĩa guothe tũrĩ, ta rĩu ithuĩ twendagia mĩgũnda, nĩ tũmenyaga na nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ tũkwenda gũka thĩinĩ wa community tũnyitanĩre na mũthenya ũyũ mwega wa gũteithĩrĩria andũ aya makoragwo mena mawathe, na oho tũhote kũmenya atĩrĩrĩ tũngĩhota kũma-involve atĩa thĩinĩ wa ũruti wa wĩra kũrĩa tũrutaga biacara citũ. Rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ matereba, niĩ ndĩ haha ndagĩire wathe wakwa kũgerera bara, arĩguo twagĩire kuma rĩrĩa twagĩire mũtino wa bara ndĩna mĩaka makĩria ma 15, no nĩ kũmeta na kũmera atĩrĩrĩ, reke ndereba o wothe agĩe na kĩhurũko rĩrĩa gwakinya nĩ mathaa ma kũhurũka, akorwo nĩ mathaa ma gũtwara ngari nĩ atware na ũmenyereri o ta ũrĩa mĩtaratara ya bara ĩtariĩ. Oho aciari nĩ morĩtio kwaga kũhithaga ciana iria cirĩ na mawathe ĩndĩ magaciandĩkithia ikundi-inĩ citiganĩte o hamwe na honge-inĩ cia thirikari nĩguo cikahota gũteithio. Tũkũria andũ arĩa mawathe marũĩre right ciao, okorwo nĩ handũ hena structure yothe building ĩrakwo no mwaka ĩhote gũ accommodate, meke reasonable accommodation nigetha mũndũ wa mawathe akahota kũheo service kana gũkinyĩra ta mũndũ ũngĩ wa kawaida. Ingĩhoya thirikari itũ ĩtwĩcirie andũ arĩa mena mawathe nigetha tuongongererwo kĩgĩna gitũ kana tũtengerwo kĩgĩna gitũ thĩinĩ wa county government, kĩongongererwo kĩingaingĩhe nigetha kĩhote gũkĩtĩra andũ arĩa twĩnao, tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ tũtinahota gũkua andũ othe, aingĩ nĩ atige nĩ tondũ wa mbeca gũkorwo kwĩna ũkunderu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩtwo kũheana indo citiganĩte cia gũteithia andũ arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ ga tarĩki 8 na 10 mweri ũyũ, arĩ thutha wa mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ acio kaunti-inĩ yothe gũtirihwo. Mĩeke itũ ĩtigario nĩ ya mawĩra, nĩ ya cukuru, nĩ ya bursaries, nĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũtigire atĩ o handũ our 30% harĩ the 5% in the 30% tũtigire atĩ nĩ yatũkinyĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.